Karibu na nio gakarite wa Cuguni. Ni Rosemary. Na Caroline kani. Caroline. Gai. Tubia twadeka tugicekaga. Leo bagwa hindi yo yothe. No. Kaya Caroline kani na Rosemary. Nĩkĩo ndaikara ũũ nĩ tũnako. Tuone. Kĩo ndĩrĩte. Karaitie mũtugo mĩũru mũno cenjagia ũthiũ tu. Tuokona tũkarega biũ. Nini Stacy? Uchawi. Such a witch. Hadi wanafanya serikali tufinyilie. Juu iko inaongoza wachawi. Ikiwa ina moko. Sasa leo Caroline ndio ya mjuru bora. Wewe akago kuthondeka. Egathu. Athefania gukua. Hey, arogini aige. Gai, Mukautikega. No mukira wa gai Muingi biũ. Yaro kilo gatwara. Ikaro. Ruona ngeithi nĩ ici ngota. Mwathani. Stacy kana wendo ũguo. Rĩu tũrĩa tũru tũkorwo twa magũrũ kwanja tu. Wena open shoe. Haiga Mwathani. Hey, Kĩhorete ũguo. Ũtarĩ na maũndũ Ona maũndũ ndeto ciene. Ai ndone ndahonokire biũ wa kĩrumba witũ. Ngai. Na ngĩtiga na ndeto ciene biũ. Haya. Rĩu na wĩra ndiraruta. Kũhũrĩrwo thurari. Rĩu ngĩgĩcoka njĩke andũ ũngĩ ũrĩkũ ũcio ngĩhũragĩrwo nguo. Maratanduka gũtanduka. No ndũngĩrĩkũ ingĩgĩka niĩ ruta wĩra wĩ wa Cuguni nĩguo haha. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩka? Na nĩweherie mũrigo ũrĩa mũnene. Mũrigo mũnene nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. No ũcio kũhũra nĩ ũrĩa ciĩ hinya. Karĩ na Utahũthagĩra mbera. Utahũthagĩra mbera. Imaku. Na economy ĩno. Na batiraina. Batiraina. Amerika. Ira wahũthire Kenya. Andũ Kenya nĩ thũku kũ na nĩguo wĩra ũhũthĩte. Tũrahũrĩrwo nyamũ icio bũrĩ. Okay. Ikimurauriro. Mbali. Nĩ kĩndũ horete ũguo tondũ ma stress ndikĩrĩ. Bũrũri nĩ mwega. Bũrũri nĩ mwega ũyũ. Nĩ mũraurĩrwo. Nĩ tũraurĩrwo kama mheshimiwa. Mũtwaraga weekend kana no mũthenya. Rĩu to hĩndĩ ĩrĩa weigua. Na wahũri me available any time. Cicokaga ciothe hamwe. Ibo nĩ ciagaga nĩ ciahananire ciothe. Bũrũri nĩ mũhoreru. Ngai wa matu. Mũnene arahũthĩra anga milioni 8 na ndege rĩ. Bũrũri ũcio ndũkora nĩ bũrũri mũhoreru matirĩ mathĩna. Na maguta nĩ marakĩgũire. Nĩkĩ kĩngĩ mũngĩkĩenda Kenya maguta magwĩte na ciringi 9. Kerosene. Tio ya nduthi. Nĩ mo macio. Nĩ mo mau. Mũthura kono nĩ wa nduthi ahũthagĩra makanyitĩra maguta. Ma kerosene. Yes. Magwĩte gũtirĩ ũngĩ ona mũkenya angĩkĩrirĩria gũkĩenda. Bũrũri nĩ ũthiĩte wega biũ. Mũthoni wa Kĩrumba nĩaganĩte Dada Sarah na kũmwĩra ũrĩa thikũ ici atuĩkĩte wa gũthakara. Na rĩu Dada Sarah nĩarakĩhithũririe na arauga atĩ thikũ ici we nĩarehakaga Caroline na nĩkĩo akĩhithĩte moko matigakĩone kũrĩa kũirĩte tondũ mũndũ akĩhaka nyamũ ici cia kwĩyeruhia gwĩ kũrĩa gũtakĩeruhaga gũtiga gũkuirĩte. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Rahab nĩacagĩre akauga nĩ mawĩ wana wa Cuguni. Nake Lilian nĩaugĩte Dada Sarah tiga wana tunasikia vizuri. Nake Mami TJ nĩaugĩte Ngai Mwathani
wahenga waamini tuna watch radio. Nake Beth Maina nĩaugĩte gaka nĩ ta kagũrũkaga roll immersion. Nake Jack nĩacangire akauga hebu kaangalie eti news. Nake Gaitho nĩacangire akauga Narcos got me off. Nake Hekima nĩacangire akauga Ngai ũũ nũ, hii nilicheka nikaanguka.